Ũhotani wa Agnes Kavindu arĩ seneta mwerũ wa kaunti ya Machakos ũkĩndĩrĩte mĩri ya kĩama kĩa Wiper gĩcigo-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Obitha mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya IEBC kaunti-inĩ ya Machakos nĩwe ũranĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kuma icigo-inĩ 8 cia ũmbunge. Kavindu arĩ na kura 72,899. Mũng'etheri wake wa hakuhĩ arĩ Urbanus Ngengele wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũraheirwo kura 7,805, agacokererwo nĩ Francis Munyambu na kura 1,361. Kura 903 nĩcio iraikĩirio gĩkabu-inĩ kĩa John Katuku wa kĩama kĩa maendeleo Chapchap ona thutha wa kĩama kĩu kwĩyeheria ithurano-inĩ ici. Andũ aingĩ matineyumĩria gũthurana kuona gatagatĩ ka aikia a kura 622 arĩa mandĩkithĩtio nĩ IEBC, aikia a kura matakĩrĩte 130 no tu mareyumĩririe icigo-inĩ 8 cia ũmbunge iria irĩ kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.